Kaunti ya Naikuru nemwe ya kaunti iria cirakũrana gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ ũngania wa magoti kuma kũrĩ mũingĩ ũkĩhotithia kaunti ĩno gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Kaunti ya Naikuru nĩ kaunti ĩkoretwo ĩna ũtonga mũnene mũno, ũtonga wa kĩrĩmo, ũtonga wa biashara na wonjoria na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mekĩkaga gũkũ. Ĩndĩ ona kaunti ĩno ĩna mweke mũnene wa kwambatĩra harĩ ũthii wa na mbere, kĩoneki kĩu no kĩage gũkinyanĩra angĩkorwo mũnganĩrie wa magoti na ũtũmĩri wa mbeca cia magoti honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ndũkũgacĩrithio. Tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrĩka nĩrĩkĩtie kũhithũria atĩ mbeca nyingĩ cia kaunti ĩno nĩ cirorĩra mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa mandĩkĩtwo kũngania magoti, na ithenya-inĩ rĩa kũnganĩria thirikari ya kaunti ya Naikuru mbeca monganagĩria nda ciao na mũico wa mweri gweterera mĩcara. Nĩguo kũgĩa na mbica njega ya ũrĩa ungumania ũratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno, gĩcukĩro gitũ kĩa mbere kĩrarĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru, kuona nĩkuo kũrĩ wabici nene cia kaunti ĩno, na rũhonge rwitũ rwa mbere kũmũrĩka nĩ ũrĩa marĩhi ma kũiga ngari monganagio. Taũni-inĩ ĩno ya Naikuru, watho wendekithĩtie ngari yothe ĩrarũgama kũrĩhĩra marĩhi ma parking, na maabithaa aya nĩo matigagĩrĩra gũtirĩ ũrathi mũgarũ na watho. Ĩndĩ nĩtũrĩkĩtie kũhithũria atĩ to nginya mũndũ arĩhe mbeca cia parking iria cirabatarania nĩ watho, kuona ona maabithaa aya no marethera ciao cia ngungo. Ithima ciao cia ngungo nĩ ici: waiga ngari angĩkorwo ndũraikara mũno, wĩragwo ũrĩhe ciringi 50 handũ ha ciringi 100 nĩguo ũheo rĩthiti. Ciringi 50 iria itakinyagĩra thirikari ya kaunti ĩno. Ina karithiti? Sitaki ya receipt. 50 bob. Ita haina receipt? Hata ifunga. Mimi sinakwambia ndio niko. Mũtugo ũrĩa tũrarĩkirie kũhithũria atĩ wĩna maabithaa aingĩ a kũngania magoti ma parking kaunti-inĩ ĩno taũni-inĩ ĩno ya Naikuru. Ai. Akĩrĩ nĩ ndĩha. Kwaga gũthũka njuke ngũnengere 50. Gũthũka na kĩ? Andũ acio mangĩũka marĩ arũrũ-rĩ, ĩthi kwandĩkĩra ndithi. Andũ acio mangĩaga gũka-rĩ, njuke ngũcokerie 50 na nĩ ndigwo na 50. Sawa. Rĩu niĩ ndigũikaraga. Ĩrĩ thiti? Ũrĩkora rĩthiti nĩ ũrauga tũraikara. Andũ angĩ gũthiĩ. Ndũkũmĩoha? Ndĩrakĩmĩoha na twĩnayo ya. Twagĩkorirwo nĩ wanaca. Tũgĩkorwo ndĩ mũgũrũ. Tũraria na njoke atĩ wathiĩ ndĩmĩoha. Ũguo rĩu twaria rĩ ndamĩmenya. Ona ĩgĩtinda hwaĩ-inĩ. Wakorwo wĩra-inĩ ĩno no ndĩramĩmenya nĩtũkwaria. Amwe ao maratũmĩra wara mũkĩrũku, kuona nginya rĩthiti no ũheo duplicate ya ngari ĩngĩ. Ĩno rĩu nĩ kope yako? Kope ya ngari ĩyo. Rĩu ndĩhĩra gaka itugo? Rĩu gaka-rĩ no ngũheire for the sake of it, lakini no ũgatũmĩrire kariũ. Tondũ nĩ gũkũwendia. Gakũnja ũguo? Akorwo nĩ wenda gũthiĩ gwĩka atĩ. Takangũnjĩre. By the way. Ũige ũguo. Gatikuoneka namba? Aca tiga kuonania namba. Maabithaa aya a parking arĩa matukanĩte na supervisors ao no macokaga gwĩtwarĩra mbeca bengi, hihi mambĩte gwĩka ithabu rĩao wega. 50 itasimamia saa mangapi? Niko hapa nitakutugia mpaka urudi. Mpaka jioni? Mpaka urudi. Ati mundu ucio wona arogota mbeca icio ekira mondo ri no ũrĩthi gũcitwara bengi. Angĩkorwo ena kaũndũ kangĩ angĩhota gwĩka gũthondeka rĩthiti ya bengi, ndekũhota kũrĩmiti mbeca icio kũ bengi. Kuna ile administration ya hii mambo ya parking ya vehicles iko very poor, na inaonekana kwamba that cartel unless iweze kuwa broken, county ya Nakuru itaendelea kupoteza pesa nyingi sana. Mimi najua ni millions of money inapotea, na hii pesa ambazo zingetumika kwa maendeleo. Andũ amwe nĩmekoraga ũgwati-inĩ wa ngari ciao kuohwo nĩ kanjũ, ĩndĩ ũcio ti thĩna mũnene kuona
harĩ ũrĩa ũngĩhingũrĩrwo ngari ona ũtarĩhĩte marĩhi marĩa mendekithĩtio kũringana na ũrĩa mũkũiguithania. Wakati mwingi mimi naonaga watu wakifungiwa gari, unafanyiwa clamping, alafu hata unaambiwa na hata wale watu wa kulipisha na wengine hata wale maskari usiende kulipa kule kwa ofisi. Kuna mtu anaweza tusaidia, unakuta kwamba mtu anapigiwa simu, anakuja na pikipiki, anakuja anafungua na hajalipa pesa pale, pengine alikuwa alipe pesa, analipa kama shilingi 500. Ni hakwa ndienda kana no njua ni kuhakana gugikota na sticker to kuikiru no yeke mathabu rore kutwaro thiini ni ngirigi na 800. So mundu ucio akigwithia 300 kana 400 ni ukuona ka better munengere 400 ukiro twaro thiini. Hihi thina uyu umite ku na uragire kuninwo ni thirikari ya county ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere nĩkĩ? Mbia iria county irakoretwo ĩkĩrogota nĩ ciikũrũkire na hakuhĩ bilioni 1 tondũ mwaka ũcio mũno tondũ warĩ mwaka wa gĩthurano nĩ kwarĩ na andũ gũkorwo matekũrora wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na tukiuga rĩrĩa twagĩcokire tukioya gĩtĩri hakuhĩ mweri ũmwe mũthiru nĩ twanjirie mũbango wa kũrora ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩho na mũno mĩanya ya ungumania. Atĩ county yagĩrĩirwo no gũkorwo ĩna ũndũ wa kũrogota mbeca ũtekũhũthĩra andũ, tũhote kũnyihia mũraia wa kawaida gũkorwo makĩkuruhana na mũndũ wa kũrĩhia igoti. Automation ĩyo nĩ ĩrarĩ kuo no ndĩnahota kũruta wĩra wega. Up to now ndotie twahota gukinyia percentage ile tungiuga ati automation ni hota gukorwo ina wira ucio mwega. Ngari cia matatu onacio no cirihagira parking, ĩndĩ marĩhi mao matitheretio na njĩra njega ũrĩa mahana, na hihi maya no marima mangĩ kũrĩa mbeca cia parking ciũragĩra. Mbeca icio tũnganagia gĩcako cigatorwo ciĩ kamũrigo cikari ikarĩhĩrwo ci ciothe. Icio nĩ imwe cia iria twauga atĩ nĩ tũrarora tondũ marĩhi ma thikũ ici mũno na matiendaga makorwo me physical, atĩ ndoka ndakũnengera 1,000 kana 2,000 ũthiĩ ũkarĩhe. Tukwenda tukorwo twina one stop shop niguo na hihi kuria kungikorwo kwina rithiti citari ciama kana citari cia njira ĩrĩa yagĩrĩire tukahota gukorwo tweheranitie acio na muno makiria tumenyera tukorwo tugi streamline sector yo. Koguo tuge dimenyete kiuria kiu kana ndihotete kuoga na complain ĩyo no nĩ tukurora horo ucio. Ikinya rĩa na ihenya nĩ rĩgũbatara gũtacũkio nĩ thirikari ya kaunti no kwaga ũguo muingi uthie na mbere na kuraihanĩrĩria na maundu ma uthii wa na mbere. County government yaga mbeca thĩinĩ wa revenue na tondũ county government ndĩrĩ na biacara ĩngĩrutaga rĩ, biacara yayo nĩ andũ marĩhe igoti nĩgetha yone mbeca cia kũhota kũmatungatĩra, kũgũra ndawa, gũthondeka mabarabara, gũthondeka ma-ECD, kũrĩha arimũ, kũrĩha mandagĩtarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo county government rĩrĩa ĩgũkorwo ĩna corrupt officers nĩ kwageraga mbeca cia kũhota kũhudumĩra raia arĩa angĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Mũrĩka, tũkĩmũrĩka maabitha a kũngania magoti ma ngari taũni-inĩ ya Naikuru, kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuna receipt nilikuwa nayo ya jana, sinaweza iweka hapo at least ndo ikae hapo. Tuendaga ndagĩka ĩyo wandĩka ũkaruta, as in na nĩ ngari ĩyo wandĩka nĩyo yuma duplicate.